ndoto yaku. Oyo mutikahutia na mutigacokia na thutha. Oyo mutikanyamaria na mutikamwagithia thayu thiini wa ritwa ria Jesu. Ihaka riake nĩ rĩgũtoria mĩrimũ. Ihaka riake nĩ rĩgũtoria ruo. Ihaka riake nĩ rĩgũcomora nyũmba yao ruo-inĩ. Ihaka riake nĩ rĩkũrehe ũtonga kwao. Nĩ rĩkũingata ruo na thĩna kwao. Thĩna ũrĩa wanarema kuma kwao nĩ ũkũingatwo nĩ ihaka rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We have ordained a family deliverer. We have ordained a family leader. Nĩ tondũ ũyũ mũciĩ wao nĩ ũkũgĩa thayũ. Nĩ tondũ ũyũ itũũra rĩao nĩ rĩkũmenyeka. Nĩ tondũ ũyũ andũ ao nĩ mekũmenya nĩ metanĩtio na kĩgongona kĩrĩa kĩaragĩrĩria mũndũ. Ĩno nĩ ndungata yaku na mũtumia wake twamũra mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrotũma Ngai ihaka rĩrĩ rĩũke na gĩkeno. Ihaka rĩrĩ rĩũke na thayũ. Ona ihaka rĩrĩ rĩmũhonie nguraro anatihio. Kũrĩa anagera akerwo ndangĩhota. Ihaka rĩrĩ nĩ rĩagarũrania maũndũ macio. Kũrĩa anathi akaingatwo. Ihaka rĩrĩ nĩ rĩagarũrania maũndũ macio. Arĩa manamũtindĩka. Ihaka rĩrĩ nĩ rĩkũreka mariganĩre. Arĩa manamũnyũrũria. Ihaka rĩrĩ nĩ rĩgũtũma mohere. Ngoro yake nĩ ĩkũoroha nĩ tondũ wa ihaka rĩrĩ. Matuĩkania na tuĩkania. Nake ũrotwo na twara. Ngai wa matu-inĩ rĩrotũma arekere mũndũ wothe wanahukia kĩoneki gĩake. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Hemau tata waini jakanage. Hemau tata waini daoya. Hemau tata waini jakanage. Jakanage kinyahu. Hemau tata waini jakanage. Hemau tata waini daoya. Hemau tata waini jakanage. Jakanage kinyahu. Hemau tagoro ini jakanage. Hemau tata waini daoya. Hemau tata waini jakanage. Jakanage kinyahu. Na Ngai nĩ egũgũtheremia mũno. Ngũkwĩra ciugo ici ũrutĩre Ngai wĩra ũtekũrora riũa. No Ngai nĩ arenda ũrekanĩre. Wĩmũgurarie mũno. Ngai nĩ arenda ũrekanĩre. Nĩ kũrĩ andũ wonaga to tangĩrekera no ũmũthĩ nĩ ũkũhota. Maguta matiendaga mbara. Na thĩinĩ wa ũtungata waku nĩgetha ũkinye hau, don't use your servanthood as a point of revenge. We have ordained you to serve God. This anointing is not for vengeance. Na ndũkaneke ũndũ ũtungata-inĩ waku nĩgetha wonie mũndũ nĩ kwarĩ gũthiĩ ũguo. Serve God as if there is no tomorrow. Na tondũ wanerirĩria mũno ũtungata ũyũ, serve God like there is no tomorrow. God will enable you. Ngai nĩ egũgũteithia. Ngai nĩ egũkũhe ũhoti. Na kĩrĩa gĩothe ũrabatara nĩ ũndũ wa kũmũtungata, Jehova nĩ agũkũhe. Maguta maya waheo nĩ megũcenjia nginya kwanyu. Nĩ kũrĩ kĩndũ mekũrenga mũno kwanyu. Nĩ kũrĩ ruo rũkwehera kwanyu. Nĩ kũrĩ twara twa kuorota kwanyu tũgũthenga. Maguta maya nĩ maroka gũtua Ngai icoki. Hena icoki rĩkũrengwo kwanyu na mũndũ wothe gũgũtĩa kwanyu nĩ egũthiĩ wega.
You are becoming a family deliverer. Actually, you are becoming a family deliverer. Ugo nugo wetu. Dini wali twali ya Jesu. Yaura isokirere nerera nogia. Yaura merigo shake temori toere urikira matinya magwa na enyone overi ogikona orubere nakuhoyo garida. Gaine okuhitha muno tiga kuyuria ciuria. Don't ask yourself questions. God will enable you. Amen. Nenda heroda thimire ngira turathime nguo ici. Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, rĩrĩa wathanire Harũni atuĩke mũthĩnjĩri Ngai nĩ wamwamũrĩire matonyo, no kĩamũra nguo iria Harũni arĩkĩraga nĩgetha kũrĩkane, no kĩmweherania na andũ arĩa angĩ, nĩgetha rĩrĩa aciĩhumba ambararia moko ciana cia Isiraeli ikarathimwo, ambararia moko ciana cia Isiraeli ikaiguĩrwo tha, ambararia moko ciana cia Isiraeli ikoherwo mehia macio. Ngai ndagũthaitha wamũre nguo ici rĩu. Ici rĩu ti nguo cia kwĩhumbwo nĩ mũndũ o ũguo wa mwĩrĩ na thakame. Ici nĩ nguo cia ũthĩnjĩri, no ũguo nĩguo twacitua. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Rũrũ nĩ rũri wa mũthĩnjĩri Ngai. Ndũrĩ wehumba ĩno na kareno ono gĩgatuĩka bishop nĩ tondũ nĩ ũgatuĩka wĩharĩrie nĩ ũgatuĩka. One day you will become. Nĩ ũkanyita mũthĩgi ta ũyũ o Ngai nĩ otwaranaga na kũu ti mũndũ. Ĩno ndũrĩ wamĩhumba na ndigwĩciria ũngĩthiĩ gwa kĩongo ũtukũ nĩ arekĩrĩte ĩyo agĩkoma. Nĩ ĩrĩ gĩtũmi. Ĩno nĩ ya kweheria kũrĩa guothe ũngĩtonya gwĩ gĩconoko. Ĩno nĩ ya kweheria kũrĩa guothe ũngĩtwara magũrũ maku we ume wĩ mũconoku na Kristo ume anyararĩtwo. Ĩno nĩ rũri ũrorwo ũmũthĩ ũmenyekage mũthenya ũtukũ kwĩna mbura kana gũtarĩ atĩ wĩ mũthĩnjĩri Ngai. Hĩndĩ yothe ũkamĩhumba na gĩtĩo ũkĩmenyaga to gĩaku nĩ gĩtĩo gĩa kũrũgamĩrĩra ũthamaki wa Ngai. Na niĩ na hinya ũrĩa hetwo nĩ kanitha ũyũ na kĩhoti kĩrĩa Ngai ahete ta mũthĩnjĩri Ngai ndakuora ruo rwa ũmũthĩ rwa mũthĩnjĩri Ngai. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Ĩno nĩ kanjũ ya mũthĩnjĩri Ngai ĩrĩa ũrĩhumbaga ĩtatariĩ ta nguo iria ingĩ ũgĩtungata. Ĩno nĩyo nguo yaku ya ũtungata na haha tĩo mũico. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩaku kĩa ngathĩ ya gĩtĩo na wehokeka haha no ũkehokeka kũrĩa, wehokeka haha no ũkehokeka gũkũ. Kũrĩ hĩndĩ niĩ ndekĩraga ka white na black na gũtirĩ kĩgiria kĩagiririe ngehumba gĩthii kĩa mũthĩnjĩri Ngai. This
is your beginning. Na wona wenyihia wi haha no ukahota kwenyihia wi haha. Ndakuhumba kanju ino na riu rugutwika rugano tondu ni gukamenya gona ni gwakandikwo ngathi-ini yake ya mbere ni amurirwo ni Bishop Ben. Oni ndakuhumba nguo ino ni gutura miaka mingi kuona ukihumba ingi tondu ni uguthire voice icio ingi. Amen. In the name of God the Father, the Son and of the Holy Spirit. Yeah.